Kĩharo-inĩ kĩa ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo aciari na arutwo 3,000 magomanĩte kwamũkĩra ceki cia bursary rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Nyota Zetu. Tabarĩra ĩno ĩterebagwo nĩ Gavana Wairia, na mwaka ũyũ thirikari ya Murang'a ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 70. Ithuĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo usawa kwa wote tũroiga tũkũhũthĩra mbeca cia kũigana kuhakikisha atĩ njata citũ gũtirĩ ona ĩmwe yahora ati tondu moimite family thĩni, na nĩkĩo mũbango twĩtaga Nyota Zetu. Gũkĩrĩ ũguo arutwo aya nĩ morĩtio gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Gavana Wairia akiuga mbeca iria mararĩhĩrwo nacio cukuru no cihũthĩke tabarĩra-inĩ ingĩ cia ũthii wa na mbere. Murang'a twĩna andũ aingĩ mũno mena ũhoti, o mũndũ angĩoya kana kamwe no tũoe ciana ingĩ 3,000 tondu gũkũ nĩ kũrĩ andũ makĩria ma 3,000 mena ũhoti. Imagine o mũndũ angĩoya kana kamwe, thirikari ya kaunti yoe kana kamwe, nacio CDF nacio cioe, nĩ kuga no tũhote gũthomithia twana twitũ tũrĩa tũkinyĩtie 350 and above, na nĩ tumĩte family hinyĩrĩrĩku. Kwĩna angĩ nao marathiĩ makaringa itherũ, no arĩa aingĩ nĩ arĩa marathoma. Koguo mũndũ nĩ akinya kũu nĩ atigana na ciana ciumaga kũndũ rĩngĩ kwĩna mawaganu. Mũndũ etĩkĩre gũthoma na amenye harĩa oimĩte, nĩgetha nacio mbeca icio ituĩke cia kũmũteithia na ithuĩ tuone wĩra witũ ũkĩrĩ na maciaro. Ndĩma encourage no ndĩmere gũtirĩ mũndũ tũngĩtĩkĩra gũthiĩ nake na mbere angĩkorwo nĩ mũndũ wa gũtũgũithia. Aciari arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria moritũ marĩa magereire makĩria kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire, noguo gũkenerera ũteithio wa kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩhete ciana ciao mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Mwana wakwa nĩ etĩtwo njiri, na rĩu thaa ici ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Gavana witũ Wairia, nĩ arutĩte wĩra mwega tondũ nĩ areciria andũ ta ithuĩ tũtarĩ na ũhoti. Ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ ndĩraheo scholarship nĩ county government, initiative ya Wairia, na nĩ tũracokia ngatho mũno. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, Gavana James Nyoro augĩte nĩ ekwarĩria arutani anene na arũgamĩrĩria macukuru nĩguo arutwo arĩa maraheo bursary nĩ thirikari ya kaunti matikaingatĩrwo bithi, akiuga metereire mĩtambo ya thirikari ĩhingũrwo nĩguo mahote kũrekereria kĩgĩna kĩa mirioni 190 cia bursary. Mwaka ũyũ tũheanĩte scholarships kũrĩ county 11 Kenya yothe, na tuhete ciana makĩria ma 110 arĩa othe mekũheo scholarships cia gũthiĩ form 1 nginya form 4. Koguo nĩ tũra-expect atĩ ceki cia andũ arĩa tuhete cia ciana iria tuhete scholarship nĩ igũkorwo itayarĩ gwĩkinyia kĩndũ ta mweri 10 kana hihi aria. No ciana iria particularly icio cia scholarship nĩ twandĩkagĩra principals marũa na tũkamera atĩ matikaingate ciana tondũ nĩ ceki metereire. Ona acio tuhete bursaries nĩ tuheanaga marũa tũkandĩkĩra arimũ tũkamera matikaingate ciana tondũ nĩ bursary metereire. Nyoro arĩtie hĩndĩ ya kũrekereria arutwo 10 arĩa makũrĩhĩrwo bithi ya gĩthomo gĩothe gĩa secondary nĩ bengi ya family. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kawakiri gaitũ. Nĩko kau.